Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire kĩama kĩa ODM kumbana na mĩrũgamo ngũrani ya atongoria ĩgiĩ ũnyiti mbaru wa ngirimiti gatagatĩ kao na thirikari ya Kenya Kwanza, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atongoririe gĩikaro gĩa kamĩtĩ nene ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ nĩguo kũruta mwerekera wa kĩama kĩu wĩgiĩ ngirimiti ĩyo. Mwandiki mũnene Edwin Sifuna akoretwo mũhari wa mbere kũhũrana na ngirimiti ĩyo, akiuga Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa mekiranĩire. Nĩathing'ĩrĩirio kũrĩa mĩario yake na kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũrũgamo wa Odinga na wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wonekire nginya kũmũrakaria hĩndĩ ya gũthoma ndũmĩrĩri ĩyo. Now, the position of a party, as a party leader has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of a party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's not do mushene. Mũrũgamo ũyũ wa Sifuna nĩguo koretwo ũthuthurĩte ndũgamano nene gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ makĩria arĩa manyitaga mbaru ngirimiti ĩyo, kuona makoretwo makĩmũkuruhania na kwenda kũmĩthararia ũmũthĩ, Sifuna akĩoneka gũcenjia mũrũgamo ũyũ na kwaria mwario wa kĩama. That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Kũringana na riboti cia kwĩhokeka, Odinga hanyũkĩte gũtabania gĩikaro gĩkĩ nĩguo kũrehe atongoria othe a ODM thutha wake harĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, thutha wa mwena wa thirikari kũmũkinyĩria mateta mao megiĩ mĩario ya Sifuna na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩhũra ngirimiti ĩyo. That while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation, and committed to the agenda of national transformation and stability. Igũrũ rĩa maya, ODM nĩ kinyanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũnyitanĩra na ya mwena wa thirikari harĩ kũhotithia ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa mekiranĩirwo ngirimiti-inĩ, arĩ itemi-inĩ rĩa kũhorohia mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũng'athia gũkinyanĩria mendekithia macio ma ngirimiti ĩyo. That in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.